Thengia wa bata wa nyamũ cia iria ũtũũro-inĩ na ũgitĩri-inĩ wa marĩa matũrigicĩirie cithiĩte ikĩnyihaga o rũrũ rwakĩa nĩ ũndũ wa gũthũkio kwa mĩtitũ ya mĩgoko, nyeki na nguru iria-inĩ. Rĩu ũrũgamĩrĩri wa ũthii wa na mbere wa gĩcũa-inĩ nĩ wambĩrĩirie tabarĩra ya gũcokia na kuongerera mĩmera na kũmenyerera ngurunga. Mĩbango ĩyo nĩ hamwe na kũhanda nyeki ya iria-inĩ na kuongerera mĩtitũ ĩyo ya mĩgoko. We were able to rehabilitate several acreage of coral reefs. We were able to engage the community to do a lot of seaweed farming. We also did a lot of mangrove rehabilitation at the mangrove growing site. Therefore, we are saying without fear of contradiction that the project aim and goal was really achieved successfully. Nginyagia rĩu kũhandĩtwo nyeki gĩcigo kĩa ũraihu wa mairo 2 na makĩria ma mbegũ 170 cia mĩgoko ikahandwo. The county of Mombasa, the county of Kilifi, the county of Kwale, so that they can use the success of these projects to undertake mangrove rehabilitation, seaweed farming, and the coral reef rehabilitation for the communities living along the coastal line. Mĩgoko nĩ hinga cia mĩtĩ ĩkũraga mũthanga-inĩ wa iria na ĩteithagia ta irio cia nyamũ cia maĩ-inĩ o hamwe na gũcerithĩria ũcenjia wa rĩera. Tija kubwa ambayo tumepata faida kubwa kupitia seagrass ni fish breeding areas zilizidi, alafu pia samaki walizidi, na faida kuu kabisa ni kulinda mazingira na ku livelihood ya community, watu ambao wapate malezi bora au maisha bora katika jamii. Aingĩ a aikari a gĩcigĩrĩra kĩa Wasini makoragwo mehokete ũtegi wa thamaki mũtũrĩre-inĩ wao na marauga ikinya rĩu nĩ rĩgũteithĩrĩria aikari kuona irio na biashara-inĩ ciao. Kwa sababu ya ile kupata taaluma ya restoration, tukafanya restoration ya reef, coral reef, samaki wameongezeka. Basi baada ya muda manufaa yalikuwa yameongezeka kiasi kizuri sana mapato. Hata hiyo kitu imeonekana inafurahia, inaleta wazungu, yani watalii wanafurahia, wanakuja kutembea, wameongezeka. Ilikuwa kidogo wameshikika kwa kulingana na mambo ya COVID-19. Gĩcigĩrĩra kĩa Wasini gĩkoragwo kĩrĩ kaunti ya Kwale, kaunti nini ya Lunga hakuhĩ na mũhaka wa Kenya na Tanzania. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Patrick Rukwaro.